Hatuwezi kila mwaka rais aongezwe mshahara, makamu aongezwe mshahara, gavana aongezwe mshahara. Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kwĩrwo makĩni na kuga gũtirĩ mbeca manathi arĩa magomete mekuongererwo ona thengia wa migomo. Ene nyũmba matũra-inĩ ma Kariobangi South, Sosion, Umoja 3 na Makongeni kwĩrwo marehe ene kambuni ya Kiambu ndora cia iria nyũmba ciao ciakĩtwo. Nĩ tũrĩ na ihoya kũrĩ thirikari ĩtũhe ũgitĩri wa kũigana tondũ na mbeca iria tũrutaga na hahu. Aikari a Kagondo-inĩ ka Ndara kaunti-inĩ ya Murang'a gũikara na hahu nĩ wĩkinaĩ wa mĩcinga kũingĩha gĩcigo-inĩ kĩu. Na ũmũthĩ nyitanĩra na mũigai wa Gathũngũ agĩkũmenyithia ũguni wa kũhũthĩra mbegũ iria ihĩtũkĩtio nĩ ataaramu hĩndĩ ya mahanda.